matter the most to us. Bank, go for it. April, unaweza jishindia motoka TV number. Be addictive. Play. TV mukiro wa na Kameme TV muthi mage tuko tukinyitarira ine wa Kameme menya ni mariko matinda makihaneka muthenya wa umuthi ni gukinyiria mirire thikuri 5 guku mihango eno ikiingira thiko ya keri. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mtaona bei tofauti tofauti. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwiranira thogora wa mutu ni uguthie na mbere kugwa kiumia twerekeire. Na maafitha a matura kaunti-ini ya Kiambu kuithukia njohi nganani ya muigana wa makiria ma ciringi milioni 3 gukuraia 30 kuma nja wa bururi cia kurefi. Reri mwende ngakunyita ugeni Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko kwa ihinda ria kiumia giukite. Akiaria ari kaunti-ini ya Meru, President augite thirikari yake ri na mufanyanĩru wa gutigirira ngarama muturire ni yagona ningi tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gukoragwo tonga wa bururi cia kinyanĩrio mugaru na mendekithia ma mũng'ethanĩro ma gukorwo magitabania mirurungano guku bururi-ini mirurungano. Mũtongoria wa bururi Ndagitari William Ruto atinda ikiwa barabara mwena wa Rara Igembe ya Rugongo ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa maĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mburi. So the black ones are the ones that completed. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President ahinyĩrĩirie atĩ thogora wa mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgũa kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kuma harĩa ũkinyĩte akiuga mũbango wa thirikari kũgũithia thogora wa indo na gharama ya mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie. Safari ya kupunguza gharama ya maisha imeanza na safari ya kupunguza bei ya vyakula imeanza, na mtaona mambo wakati tunaendelea. Tulikuta bei ya unga ikiwa 2,000. Saa hii ilifika by last week tukienda na bei tofauti kuelekea 150 ikiteremka, kwa sababu kwamba kila Mkenya anaweza ambĩrĩirie gũciara matunda makĩria rĩrĩ marongoreirie kwambĩrĩria na kũnyitĩrĩra etha ma mĩgũnda yao. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana, sio kuweka sufuria kwa kichwa kwenda maandamano. Kuchukua mbegu uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Gatagatĩ-inĩ ka maya President nĩ amenereirie ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kĩũteti bũrũri-inĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga ihinda rĩa ũteti rĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. Mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile maneno imebaki sasa ni ya wananchi na maendeleo yao. Wale wanataka kuturudisha mahali ingine ya sijui mambo ya viongozi, mimi nataka niwaambie ati tuongee mambo ya viongozi miaka yote. Tulimaliza ya viongozi,
tuendelee na ya wananchi na maendeleo, na hiyo ndio tutaendelea kama watu wa Kenya. Mwena-inĩ wa atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ mathingatire president kwa tuko tayari kuzungumza yale mambo tuzungumze, lakini wakileta yao kwa meza wajue hata sisi tuna yale yanayowahusu watu wetu. Watu wetu wametuambia mambo ya nusu mkate tusikaribie kwa meza, na tumesema hivi kama Wameru, hakuna wakati itafika tuwekelee masufuria kwa kichwa. Athikafu ya mavati na kihoto mweno nomwe aramithi ya kiumia wa kanitha wa Gatoreki nĩ kĩheanire ria harĩa bũrũri ũrĩ nĩ kũnina andũ Azimio nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na mamwe ma marĩa maririo. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Archbishop Martin Kivuva nĩoririe mũingĩ wĩtheme kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio, akiuga ona kũrĩ na mathĩna gĩkĩ ti kĩo kĩhonia. We therefore wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue. Agicokeria kanjũ ĩno mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte kanjũ ĩno nĩ yagĩte gũtaũkwo mahinya marĩa gatiba ĩheanĩte makĩria gĩcunjĩ kĩa 37 kĩrĩa kĩheanĩte wĩyathi wa mĩrũrũngano ya thayũ, na rĩu Raila arenda kanitha ũthingate thirikari ĩtĩye gatiba, akĩongerera borithi nĩyo kĩambĩrĩria kĩa njũkanĩrĩro mĩrũrũngano-inĩ. Itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra ũma wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, akĩongerera ona kanitha ndũrataũkwo bata wa kũhingũra servers, amu Azimio ĩrenda kwanĩka ũma wa maumĩrĩra kũringana na morutani ma Ũkristiano. Odinga arendekithia kanitha ĩrũgame na uge wa igoti tũgĩru servers ihingũrwo. We wish to note that the Supreme Court of Kenya gave